Ni athomete muno horo wote tira muthenya umwe ni ndimurehe akwire oteti niki mutigage kurua munashinda mukitukana na nini na maundu mote tino maya ma ati mundu uri ungi ndakahuhie ni uri umurumire ni uri uthire kwandika nyimbo ciana kucio ni urimu ni boost my friend siasa ukurumana no rumane na ari urarumanira uhoro iguru riao ukamakora magitheka utakuwa wapi my friend tugithii na mbere na karatathi ga gatano ga the people daily ni uhoro ria tukwariria ati mundu gwitwo deputy president ni akoretwo na igutha oro ringi ni undu wa Kalonzo na CCM gukorwo makinyitanira na Jubilee na ni tugukorwo tukimenya atiriri no ruto raikio jakana ni atia kurathi na mbere maundu maya ma ngirimiti mundu gwitwo Icaga Kiwani undu wa guthondeka bururi tikuga ni mundu uraikio nja mundu ucio rathi kwandika kaiga ati ni ruto raikio nja ni arakwa akihingicania bururi uria wagiriire niguo tondu undu wa mbere guthondeka kana kindu giothe gituka ni kiratherema tikuga he mundu gakiona thina ruto na akenda kwahingiririo kwa gatagati-ini kariku hindi ya president ararugama party leader wa Jubilee ruto akoe gatagati-ini ka Jubilee onake koguo hindi ya maratuika ni maraingira ti ruto raingatu ni guka maroka kumiririo koguo we mwenyewe agirwo ikina handu aigi atiriri na president ri ari party leader wa kwari ni ekite wega no thina wake agikwo ni ukinya handu aje kunegena ri ucio niguo thina hindi ya oramukira thina wa politics komukira andu aingi ni guko kwina bata tondu kiria githia kimataga muno ti uhoro uria uraiga we umwe ni the majority we ikionire nginya kure senate onare 11 mathi maregana matiari na the way mari na the sea twanyitana koguo ndaike no guko Kalonzo Musyoka na mundu gwitwo tarindo ni Gideon Moi mundu ucio gwitwo Ruto Macinani magiuka manyitane na bururi utuike uri cira kindu kimweri neko hehega muno Uhuru kiria areka tiga na andu matare mara understand yes thini wa politics tukorwo tugika campaign thini wa hindi ya gwakuhiriria githurano niguo igwa mundu akiuga atiriri nie ndi Mugikuyu uronge kaiga ni Mukalenjini uronge kaiga ni Mujaruo ukage haro iriku wona githurano kiari kare andu maiga atiriri anga turari irimu twaroga niki na hindo kaiga mundu akiuga atiriri ama Kenyan uronge kaiga ama Kenyan na nginya gwakirwo atiriri ugekirwo kaiga mundu akiuga atiriri ama Kenyan it means githurano ni giathirire twagirwo ko tugiaka bururi tukuwaka turi ciema different ka tukuwaka twi hamwe turi Kenyans ningi saba umuthi uronge ni arasaba umuthi ningi theremo umuthi uronge ni arakwa githeremo umuthi bururi unginyitana atia nugo nigo ndĩreciria 1979 Mũthee Jomo Kenyatta atanakua ehĩndĩ akotire akiuga atiriri bururi witu tu wa majority bururi witu tu wa minority bururi witu ugukorwo uyu wa guthondeka uria tugukorwo tukiunyitania na ukokirugama wow tukiingira thiini wa karatathi ga gatandatu tukirikiriria uguo ndirakiona no uhoro uyu ni tukwariria na ndagitari wa ciana ici ikoretwo ciina cigikiritwo mahu riboti irakiuga ati makiria ma ciana ngirinya ciana cia thukuru na magana meri macio ni thi wa miaka 14 ni marikitie kuhirwo mahu undu wa mbere ni ngwitikania na uhoro ucio na thina wothe urarehwo ni mathina maria me matura-ini hindi ya murimu watuike ni wanjia gutherema wa COVID-19 andu aingi ni magire nginya irio cia kuria aria angi ni magire handu wa guthii kurimia na kuria andu aingi ndikwenda kugweta njugo ringi ni andu anduthi kana ti andu anduthi ringi ona no ko ni ma neighbors aria mariganitie ringi no ko hata gukora nginya ringi ona aria matumite ciana ici cigie mahu ni andu aria ringi related ringi igwe ni ma cousins ringi igwe ni tumandu tatu twa muthemba ucio ni kuonania society ni twikite rotten tugwika atia njira imwe ya kunina maundu maya ni kugia na counseling ya ciana ici njira iria ingi aciari ni makamenye ati mwana ndakoragwo ewa wake ewa ikitu mwana ni wa muingi na mundu wothe ni atike responsibility ati nie ngiona mwana wene ndahota kumugitira na kia kionyona ni ndahota kugitira ndenda gukuririkania kama undu mwa wake sigwire ni gwakinyite hindi ithuĩ twathomaga ati ungionire nginya muciari wa mundu ukihituka kana mwarimu akihituka wehithaga githaka-ini no muthe muringanaga ciande nona riu thina wothe ukite na njira nginya mitugo kwaga tumite manners na still kwaga counseling na mundu wothe nenda gutwara mwana wake wata gutarire he muthenya ndathire kirabu-ini it was so regrettable ngiona muciari ena kana kanini aragakundia njohi na ngirathi na aragakundia kana njohi na ngirathi acoka igatire ona uria karateng'era wega ukona mundu ucio niwe kubavu ona mwana ucio ni mugikumukira na hindi iyo mena murume
na magakorwo magitheka riu kona riu andu aria twina o ni ta teenager ona aria turagweta ni ta teenager mundu ta ucio ta suppose ni ayo athi gwona mwira na mwana uyu ni mathina manene muno meku no Ngai ni agukiriga kiama niguo no ciana ciothe ciagirwo kumenyeka atiriri mahuma matiukite na njira ya roho wa Ngai mokite maimite kuri arume andu acio ni mamenyeke aria mekite te ciana icio cimenyeke na arume acio mangituika ni mekwerwo ihinda riria riagirire kana watho uria wagirire na ikorwo undu ucio ni urekirwo nginya TV-ini ni urekirwo nginya maredio-ini ukamenyeka andu atatu itura aria mararutite wira ucio ni marikia kuohwo ona uria ukwendaga gwika kaundu kau ni akate ni aremwo ni etigira tondu guku ni guthukia mwana ucio ni athukio maica make mwana ucio ri ona mundu uria ugathi kumuhikia thia kumuria atiri sawa ni tugukihikania wina ciana cigana ukaigwa mwana ucio ni ukona maundu ma ciana mathuka bururi witu wa Kenya ni kwenda ucenjie na njira nene muno twembe twehererie uteti muno tuke socio tuguteithania atia how are we going to socialize ourselves how are we going to make matura maitu makorwo magitherema na njira ya mitugo miega umuthi urathi gwakora nginya itura tani gwakwa rimwe he ndu ndathite barabara-ini gakwa ngithie kuingira gwakwa muci ngakora na hau kianda he na andu ario mungarija ugeta herimeni ugeta cibu agoka nginya ni matengeria andu acio magathie thutha-ini ukaigwa he mundu ungi gitwo handu haraihu uria ungi haraihu nie ngioneka ngihituka ngari ucio guti mundu kwendia niguo no hinde gwatuika ni gwathii uria ingi handu matuika ni mekunyitwo urathi ukona mundu ucio ni ahituka hau ukona thutha ndagika ithano akerwo mwamuona mwehere no akwa warikia kuhituka warikia kuoneka ni wathii o ukona mundu ucio nake aroka kaneo kanyamu gake agaikia muhuko agakorwo nio mara promote ki maundu maya mothe kio njuga andu acio ni magirwo kuhura transfer ni makiandikwo ona headmen na masibu makamba guthuthurio muno ni andu matige guthia gutuika mundu ene mbia akoni ni ndenda akoni ta we wagicurira kuria wira wacio na ni ndi munene ngagwitia mbia cigana na ndagika mwico ngathika nene kiago nene ndagika mwico ngotwara gutwara kuri wanjiko njuge uyu niwe turandikire ukahurirwo mahi no ukorwo uri rutite ndurenda guthuthurio uguo ni guthina twina society gatuika so rotten. Yes, thank you. Haya, tugithii na mbere karatathi ga kenda tugakiona Uhuru ni egukorwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni egukorwo akiamukira ndumiriri ya uhinguri kana mitaratara iria ikuhuthika gukorwo kanitha ikihingurwo na ni kwagiriire muno undu wa mbere bururi witu ni wa kanitha na bururi witu ni witigirite Ngai muno ona gutuika gwitigira Ngai tikuga twagitigira Ngai tutuike nitugwika maria matagiriire tondu no ingi nginya no makithia makinya handu mundu ehia akehocio haria mwathani reke bururi uhingurwo na njira ya mahoya no naguo ko maundu maria thirikari irakorwo ikigweta akorwo ni kanitha andu ni ma keep distance akorwo ni gwithamba andu ni methambe reke guthii uguo kwagiriire thirikari ikorwo ikineane mutaratara wothe uria ungikorwo githii bururi tutigotura hindi ciothe twi COVID-19 ni ugacenjio na tukorwo tugicoka back again to economic power base koguo ni kwagiriire na andu acio makanitha amwe kuria maratikite advantage ya ukihuragira aria angi thimu kiga ndenda kumenya arumiriri akwa ni ariku handu mundu aingi arenda kumenya arumiriri Ngai ni ariku mundu arenda kuga arumiriri ake na ele mararuta kanyamu niguo handu mundu aingi atiri no nyende kumenya arumiriri Ngai ni igana tugitiri ha ndirakiona maundu magithii na mbere turakiona maundu no magithiite na mbere ndona ndiwambia gutheca handu tukiona maundu no magithiite na mbere na tugakiona domestic violence onayo no ikiongererekeire thengia wa ciana nacio gukorwo hihi cikire hatikaini na cigithii na mbere na kuhirwo mahu karatathi ga kanana na ga kenda tugakiona ni mundu ugwitwo Nairobi Metropolitan Director General Mohamed Badi agithii na mbere na gukiuga ati Nairobi no kurathie na mbere na gukorwo makihe borehole na muthuri uyu ni araruta wira ni ngwiciria muthuri uyu agirire kuheo county iria citari no thii wa na mbere ti Nairobi tu taruta ni agirire Badi ni agirire kuheo kuria gwitu Nyandarua oke abe ikare aturehere bara asa to Badi kire githimataga muno ni mutaratara na guko focus no ko we hau gatagati no ko ndwina undu reka na ndwina focus ni ariri we mwenyewe wane wira ucio wina focus wira wira ucio na passion kuri mundu ngikwa nginya netwo wira no ndena passion na hanini wira ruta wira to ni aneo musara wake inuke neke maria mangi bothe na gena corruption kana hingirie maundu make ona kana ge kwa kihingirie maundu make riu mundu ucio ni kuruta ruta wira na passion na to umwe gukwa thini wa bũrũri wa Kenya ni ingi ni kwaga maga nabathi Uhuru ni oririe ni Uhuru Muigai wa Kenyatta athi na mbere na guthuthuria ni kunyita andu aingi muno mangiruta wira handu ha mikora iria ikorwo ikienda gutika na maita maingi muno ngikona andu ateti aingi na sori gwetwo uguo aria wigwa mena itenene muno aingi makorwo mari corrupt
ugathii ukaigua mundu ringi ni atuika ndikwenda kugweta ringi ni atuika gavana handu no ngithi guthikiriria ari na kawathe ari nako na kawathe kau ningi hakinya handu athi guthuthurio agakorwo ningi ni agia na ahia nene muno nduramukuhiriria riu ukona mathina mau mothe nimo makorwo meku thiini wa guku gwitu no korwo no tugie na andu at least ni anini no marute wira kuri andu anini mangiruta wira ta nyamu no njetha kugweta ya kuria China matumia nyamu itagwo simple economic stimulus atwe wina ciringi 5 ti kunyirirwo uranyarirwo ti thaka miroka yaku kuninu uroka kongerwo ciringi wina ciringi 5 kongerwo ciringi 1 ukona nabathi ya guthie bengi-ini ugithekaga ukagea na mbia. Haya ni kurekereria turakirikireria mheshimiwa thengio muno kiugo kia mwisho kuri andu anyu kuri Kenya kuri guothe marerorera. No njuge andu mathie na mbere na gusanitize na aria marathie kuria kwa Raila Odinga kuria Capitol Hill mathie na mbere na gusanitize andu mainge thiini wa mathie na mbere kuingira thiini wa thirikari piu ni masanitize wega maingire thiini wa thirikari niguo tuhote gwaka bururi uyu twambe tuige siasa kando. Bururi witu ni urenda gukorwo wina andu arugamu na itingi njega tondu rucio rwitu rutamenagwo ni umuthi utungeje kugweta horo umuthi tego tungeje guthondeka umuthi ni twathondeka rucio na ukora uthire reke uko ni horo ucio wa corruption reke mundu wothe atige gutuika ati ni untouchable twiga ni untouchable tukwaje kurigorize corruption koguo no njuge niona ni ndenda kumusanitize wega ndimwire muthikiririe TV ya Kameme. Asante. Asante Ishaga Kiwan tumana Ishaga Kiwan agithii na mbere na gututhathaurira maundu megi uteti ni athomete muno maundu megi uteti na no arathii na mbere na guthoma no mbere ndaya tutanaingira na ndagitari uria wendete muno makiria ni tugukorwo twina Dr. Enyathio ni njui ni mumwendete muno na ndirenda muthii na mbere na kuri ni ekite maundu mega no